ndiye aliweza kuwa namba 3, kwa hivyo anaongoza. Akiaria gicigo-ini gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragua, Mumbunge Mary Waithera wa Maua niandikithĩtie ciana ciuothe ikoragwo ikĩheo birth certificate ihinda rĩa mwaka ũmwe kuma ciaciarwo. Ũũ nĩ kumana na kweherio kwa maritwa ma arutwo register-inĩ ya gwika kigeranio kinene nĩ ũndũ wa kwaga maratathi macio ma kuonania rĩrĩa maciarirwo. Kũrĩ ciana irahingĩrĩirio na kũrĩ ona ciana ingĩ resort ciao itinaima wega na maũndũ macio marorwo mangĩ marahutania na ũhoro ũcio wa certificate cia birth registration. Koguo nĩ ngwenda kuga ona ithuĩ ta thirikari nene na makiria ihinda rĩrĩa ndaheanaga motion ya gutigirira atĩ birth certificate ici nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũciheana arĩ service ya gũkinyĩra mwananchi nĩgetha cikarutagwo automatically tondũ birth certificate ti ta kĩbandĩ. Wamao akĩũria thirikari itigĩrĩre thukuru cia mũingĩ na ũgitĩri mũiganu kuona kũrĩ na wongerereku wa ũici wa mabuku ma gũthoma marĩa thirikari ikoretwo ikĩheana. Na nĩ ũndũ arutani matingĩhota kũingata ciana, nĩ tũrakora mathukuru mahendi ona meta na general aciari matirakinyanĩria gĩkĩro gĩa kũreplace mabuku macio ta ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo kũrĩ ona challenge atĩ wathiĩ kĩrathi nĩ ũrakora ciana itirĩ na mabuku ma gũthoma no thirikari nĩ supplyĩte. Niaugite atĩ ona aciari marĩ na itemi rĩa gũtigĩrĩra mabuku marĩa thirikari iraheana nĩ mahũthĩka wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Wanjirũ wa Wawerũ.